Ndaraca ya Gacuha ĩrĩa ĩnyitanithĩtie matũra ma Gacuha, Njũra na Gathĩrĩga mwena wa Gĩbĩbĩri ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ikĩro ciao kuona itingĩhota gũkua ũritũ mũingĩ, na mũndũ wa ngoro hũthũ ndangĩhota gũkĩrania ndaraca-inĩ ĩno. Thutha wa kĩrĩro kĩa ihinda iraihu, rĩu mateta mao nĩ marĩkĩtie gũthikĩrĩrio, kũrĩa thirikari ya kaunti yambĩtie mĩhang'o ya gũthondeka ndaraca ya kĩrĩu. Gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha akiuga matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhonora andũ ũgwati-inĩ wa gũkuo nĩ maĩ. Na tondũ tenda ĩrĩa tũraneana haha ĩtagwo open tender, yandĩkagwo ngathĩti-inĩ, yandĩkagwo kũ? Ũguo ndenda twacoka wabici mũndehere marũa mau njĩkĩre kĩara, rũciũ wiki ĩno tũroka tũrenda gũthoma ndaraca ĩno ĩ ngathĩti-inĩ. Ĩtangathĩtwo ngathĩti nĩgetha arĩa mekwenda gũka gwaka maikie ihoya rĩrĩkũ. Badilisha atarĩirie na kuga nĩ magũkorwo magĩthondeka barabara itiganĩte mwena ũyũ iria ikoretwo gĩtango kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhingũra ikĩro cia wonjoria hamwe na kũhũthia mĩthiĩre ya andũ na ũkui wa ngari. Wĩra ũyũ tũraruta haha, wa mbere nĩ ũkũmũcĩvĩra kĩndũ gĩtagwo time. Nĩtagwo kĩ? Time. Atĩ ihinda rĩa kuma harĩa gũkinya na harĩa nĩrĩgũkuhĩra. Nĩgũ-save ũhoro wa cost. Nĩguo matũmĩro ma mbeca, barabara ĩno rĩrĩa ĩrĩrĩka, mbeca iria ũngĩtũmĩra gũthiũrũrũka, ũthiĩ Ndinda, ũthiĩ Mũrũngarũ, ũke Tureca, nĩ ũkũnyihia mbeca icio. Nĩguo mĩkora nĩngĩrokire gũkũ kũiya, tondũ nĩramenya ona thigari ikĩenda itingĩhota kũmũnyita. Ũguo security ya kũndũ gũkũ nĩgwĩka atĩa? Aikari nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga kwa ihinda iraya nĩ marũmĩte ruo rũingĩ, na wona tabarĩra ici ciarĩka arĩmi nĩ makũgĩa baita wa magetha mao hamwe na kũgacĩra kwa ũgitĩri. Ndaraca ĩyo nĩ ĩgũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi, tondũ nĩ tũrĩendagia irio citũ wega, tũtũrĩte twendete irio citũ na thĩna. Onokorwo ngari nĩ ĩngĩrokire ĩragayaga mũrigo maita mana, ũguo ũkarengwo mbeca iria ciothe nĩgetha rori ĩkinyie mũrigo harĩa ĩngĩkuĩra wĩ wothe. Rĩu warora kĩrĩa wendia ona ũkarigwo nĩ ũrĩmi wa thaa cigana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.